Ũrĩa ĩni okorwo nĩ nyingĩ cihote kũmanage, cigũtwara nginya mũico, andũ no cio cigũteithia nginya kũruta another hit song. Asante, waria ta mũiri, waria ta wimĩte. Nĩ kũrĩ andũ angĩ beside Aziza. We lost ground breaking artist Sat Brian Papi, he's the force behind the Spangwingwi. Very unfortunate. Hit and videographer Mwendo Malay, the brainchild behind Xenia. Arigani rĩ nĩ mahĩtũkĩire maũndũ-inĩ maya, tondũ ngathĩti yauga the youth, fame and the death ĩrahutia maũndũ megemainie na the fame ĩrĩa yũkanagia na taranda ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio. No harakinya handũ andũ makerigwo, magatuĩka confused. Na gatrend kangĩ ndĩronire nĩ mũndũ agagĩtiga bamĩrĩ ya mbere, agagĩetha bamĩrĩ ĩngĩ. Nĩ njũĩ nĩ muonete Ũcio gatrend nĩguo kau. ũndũ ũkoretwo wĩ mũru na makĩria, na ona ũndũ ũratũma nginya ani most of the artists moke kũragwo, tondũ arĩrĩ hena kairĩtu kau mendanire pengine makĩrĩ school, agĩthiĩ harĩa gũ shoot tu video harĩa in the street rĩtiguo. The moment kijana ũyũ aina rwĩmbo rwaingĩra, kana the moment mũirĩtu ũyũ, ta rĩu nĩtuonire gaka karwĩmbo ga kĩrĩa ka sijui kabebe kazoze, kwarĩ na kĩrĩa, kwarĩ na ngucanio atĩ Thengeshi nĩ aratiga boyfriend wake agathreaten atĩa na nĩ ngũdelete rwĩmbo rũu the YouTube account, tiguo nĩ kwarĩ na kiss kau. Nĩ kwarĩ na kista kau. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, hena handũ mũrakinya rĩu as the couple, ũkona tondũ ũyũ nĩ agĩa mbia, nĩ arenda kuga we ndũrĩ kĩrathi gĩakwa. Na hau nĩ mahĩtia manene mũno. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mwe rĩa thĩ, ĩtĩkĩra. Na hangĩkinya harĩa ndĩ mũkũremanwo, ikarai thĩ, gũtirĩ ũtaragia. Uga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ, he bata ndikuo tũtigane, lakini no twambe tũikare separate kahinda kaigana ũna, twambe twĩthuthurie kana kĩrathi gĩkĩ twacenjia kĩrathi. Oh yes. Tondũ the moment you are change is inevitable, nĩguo. So the moment wacenjia kĩrathi, it comes with very many changes nginya maica marĩa ũraikara ũkona nĩ nĩ macenjia. Reke Koguo tuge woni wa kahiũ hau, tondũ kinya aini aitũ a Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũrona magĩthiĩ na gatrend kau, na kĩrĩa kĩrakorwo kĩrĩ even quite unfortunate nĩ gũkorwo maũndũ maya maramekĩra limelight-inĩ rĩu, ndoro makahakana, magacambania, gũgakorwo kwĩna gĩko kĩingĩ mũno thĩinĩ wa social media. Even some of it, it's unnecessary. Very unnecessary. Ke tuge nĩ njugaga ũrĩa amaguka maitũ maikaraga, kwĩna maũndũ matagĩrĩirwo kumio como, nĩ maũndũ ma mũciĩ mwage. Okorwo wĩ mũthuri na mũtumia, kwĩna maũndũ mũtagĩrĩirwo kuonia ciana, tondũ maũndũ maya mareka rĩu maronia ciana cia iria mũciĩ ti como. Cia mũciĩ ti como, ciana iria tũrarera. Koguo okorwo nĩ mwarutanirie mũndũ na haha na mũndũ handũ, wage kũririkana mũndũ ũyũ ka rũgendo rũrĩa mũthiĩte, harĩa mwarutanirie, kũrĩa maumanirie, okorwo nĩ kanyũmba kanini karĩa mwanjirĩrie nako. O maũndũ maya, okorwo nĩ ndigano, reke cikorwo ci ndigano gaci gatagatĩ kanyu, no ti kũrehe maũndũ maya maingĩ kũrĩ andũ aingĩ. No mũhaka mũtuonie nĩ mwahĩtania na mũndũ ũyũ, nĩ woya na mũndũ ũyũ ũngĩ. O maũndũ maya nĩ makoragwo magĩũka mena ũndũ tũtarona na ũndũ ũtarĩ na gũtuonia ũndũ, tondũ nĩ mareka mĩtugo mĩũru mũno. Nginya ciana citũ cikĩonaga na magatuĩka na amwe ao nĩ role models. Nĩ role models. Ũngĩingĩra limelight-inĩ, ndũngiuga atĩ we ti role model, tondũ kwĩna kabica karatrendire ira mũno, ndiũ kana nĩrakonire. Nĩ karĩkũ? To niĩ nyonaga tũingĩ, rĩu ndiũĩ nĩ karĩkũ ka. Ka mũini wĩtagwo Bahati. Ĩĩ, nĩ ndĩrakonire. Na mũtumia. Na mũtumia wake marĩ nĩ Dubai. Ah, ti Dubai. Arĩa gũkũ Kenya. Nĩ ka ngwĩciria nĩ ka video ndĩronia atĩ mena nyũmba Dubai, kau nĩko ndĩronia. Ti nyũmba, rĩu ndagĩtwarĩte mũtumia handũ gakĩndũ tuge ũtheru. Tũgĩte ũtheru, no ti mbica njega ya kuonia nginya ciana. Kau anga ngũgetha ũrĩ nyone kĩrĩa mũronire. Gatarathiĩ wega ona. Gabica gata ndũngĩenda kuonia mũndũ ũhoro ta ũcio. Nĩ ma nĩ maũndũ marĩa mokĩte magatuĩka, ndĩramenya harĩa mũrahutia mamwe nĩ kũrĩa kinyagia ũhoro wĩgiĩ massage. Koguo nĩ gwĩka ũtheru, hygiene, personal hygiene. Personal hygiene. Ti ũndũ mũũru gwĩka, rĩu wamenya ndũngĩtinda ũgĩtuonia nĩ But surely njuke ndĩmuonie, githĩ maũndũ mau ti private? Maũndũ macio nĩ private, wagĩ gwĩka we wĩ mwenyewe, wagĩ kũnjonia nĩ mega kwĩĩkĩra, no ndũgĩ kũnyonia niĩ ndirĩ na business hau. Tuge thaa ici ona mwana waku nĩoyaga thimũ, kana mũndũ wothe nĩoyaga thimũ, wanji mwana agĩkũria kĩũria ta kĩu, na rĩu haha harathiĩ atĩa, ũngĩmũcokeria atĩa? Atĩrĩrĩ Stephen, githĩ kinya njegeke njegeke ti mũgĩkũyũ, njegeke nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhithwo? Biũ biũ, tarĩu ũgĩkũyũ-inĩ tene ĩ, ona tuge kuwe mũtumia kuma haha nĩ nini warĩ mũkana, warĩ tabu kuonania nona, lakini I think Hena ũndũ twagĩrĩirwo, ndirauga twĩtĩkanĩrie naguo, but ingiuga tũrore we are at a modernity time. Ndira support ũguo Bahati mena mũtumia ake maratwĩkire. Mathiĩte too much. Lakini no njuge maybe it was clout chasing. Unaona kana rĩrĩ, those people at the moment thaa ici ndĩrona, apart from ona kũina, matuĩkĩte content creators. Nĩ marathaka mĩthako ĩnĩ tiguo? So niĩ ndĩrona this was business because nĩ maramenyire atĩrĩrĩ, the moment mbica ĩno twamĩ release, nĩ kũrehe more views, nĩ kũrehe any kind of, nĩ gũ create Ĩno. kĩndũ. Nĩ athũkĩria mũthenya. Yeah, ti mbica njega ona Ti hanini, njega. lakini kwaria maĩ ithe to maramĩririicire, no ũramĩririicire ithe tiguo? Oh. Koguo this, koguo ũrĩ nĩ Diana kana nĩ Bahati ũramĩririicire, he had something in mind. He ina target hapa na this is the ĩkũndehera, this is the impact ĩkũndehera. Inyuĩ nĩ mũkwaria muge nĩ mareka ũru, nĩ they are influential, they should set a pace, but o me biacara-inĩ. Gũkĩte gĩko kĩingĩ mũno kĩ kũrĩa social media. Some of it nĩ dirt. Ona tũgĩethaga mbeca nĩ tũrariganĩrwo nĩ moral. Morals. Mũndũ egũkomera gatanda akoya magũrũ igũrũ rĩ. It's a great shame. Nĩ gĩconoko, nĩ mũgiro, ti wega. Ti wega ĩno rĩ, mwanjĩra nĩkĩ? Ndĩrarehe mbica njega. Nĩ maũndũ marĩa Maũndũ marĩa tũracemania namo mũtandao-inĩ. Nĩma no rĩu rĩ, ĩno no kĩonereria kĩa ũrĩa society ĩhana. Ĩhana. Na ti maũndũ mega, mwerekero ũrĩa tũrathiĩ naguo rĩ, ti wega. No nĩ ndĩronire ningĩ hau na nĩ tũkũhutia tũtanaingĩra ngathĩti Friday, tũhutagie kidogo ĩto maũndũ mamwe nĩ marĩa tũkĩarĩrĩirie. Tũkĩarĩrĩirie. Mweta wa dialogue nĩ twarĩrĩirie the entire week. Kindiki na borithi kũrĩa. No nĩ kũrĩ kaũndũ yonire keyumĩria kegiĩ ũhoro wĩgiĩ universities na mĩhumbĩre. Ndiũĩ kana nĩ mũkonete. Masinde Muliro. Masinde Muliro. Nĩ maraugire, "My dress is not no longer my choice." Rĩu andũ makehumba njĩra njega, ĩnguo ĩrahutia maruta, ĩno yakwa ĩrahutia kũrĩa thĩ, mũndũ agĩkĩra nguo ndaihu. Nguo ndaihu. Yes. Reke tuge university nĩ ciagĩkorwo kwĩna structure. Ĩyo ndingĩregana nayo tondũ kwĩna ũrĩa ũngĩkĩra nĩ ũru, no citiagĩrĩirwo gũkorwo ci very constrictive tondũ no menya andũ aya no andũ maragĩkũra. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena kĩndũ gĩtagwo expressing themselves, no nĩ gũkorwo kwĩna gwagĩrĩirwo gũkorwo na limitations. Rĩu no menya nĩ gũkorwo kwĩna cukuru ingĩ, tuge nĩ ũkĩragwo atĩ kwĩna njuĩrĩ ndwagĩrĩirwo kũrera nginya haha, ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo. No ngĩroraga tene ĩ, ona itũ marĩ na njuĩrĩ nene mũno. Ũguo wa mũndũ agĩrĩirwo kwĩrwo ũguo wĩna njuĩrĩ nene ũkamĩcanũra tondũ nĩ njĩra ya kwĩ express, no ũragĩkũra nĩ ũrenda kũmenya njikaraga wega hana ndĩna njuĩrĩ nene kana ndĩna nini, njikaraga wega ndĩna cati nguhĩ kana ĩkĩragwo atĩa. Kwĩna ũrĩa ũngĩkĩra, ona wĩ ta mũirĩtu no ĩkĩre skati njega ĩtarĩ na maũndũ maingĩ, expression, no ti atĩ ĩkorwo atĩ rĩu no mũndũ wothe no one mwĩrĩ waku. Haya, asante sana. Nĩngwenda. Auga aheana woni wake, uga mũndũ agethikĩrĩria agethukia. Ndona makĩraga indo ta crop tops, kau nĩ karĩa gakinya haha, nda yothe ĩ nja, no gatingĩkĩrwo nĩ andũ othe, no nginya nawe gatagako kena kũu thĩinĩ. Tummy. Kau ti ka andũ othe, ti ũkona nda ĩigana kĩra ĩna wĩkĩre, nĩ kau nĩ ka andũ e meho. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, najua most of the universities kana campuses kana some of the colleges, mostly the public colleges, cituĩkĩte like the any ciatuĩka like the laboratory of the life, atĩ wĩta mũirĩtu kũu nĩ kũrathiĩ gũtestĩra crop tops ciĩkĩragwo atĩa, kũu nĩ kũre kũu kũu nĩ kũrenda kuonania gũkũ racandĩkwo, all analysis is being done. Na rĩu nĩ mahĩtia tarĩu ta university ya Strathmore, the discipline there is paramount. Ndũngĩkĩra jeans, yani ndũngĩkĩra ragged jeans. What do you mean? Ndũngĩthiĩ na dreads Na nĩ anyhow. campus? Yes, Nĩ campus, a very yani a very disciplined campus, nĩtiguo? Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, even the products cia Strathmore, even at the society, you can't compete with them nĩguo. because disciplinarily andũ acio makorete mena some morals. Na nĩ ngwenda university ciothe ciyũkie ũhoro ũcio, nĩtiguo? Mũti inyuĩ twĩta yani like the school policy, mũtigetĩkĩrie nguo imwe ciĩkĩrwo because tarĩu ndoraga gwitũ cukuru nĩ the Great Technical University of Kenya, ũkona ũrĩa andũ marekĩra, rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, mwĩ kĩrathi mbere yaku mũirĩtu no tũmĩnyamũ twĩrĩ tũgathiĩte mwena ũyũ na mwena ũrĩa, mũgongo hatirĩ. Mwarimũ ona atindi agĩthomia bioinformatics hau. Steve ndangĩnyita ona kĩ. Ũrakĩnyita na haha nĩho hena drama nja gũkĩra mwarimũ kĩrĩa arauga. No ũkĩnyita ũnyitĩre kũ ũkona ningĩ imwana ũkona agwĩkĩra cati teno ena gacati teno gako no ndakũhinga ibungo mm kana akĩra tukone six packs kana akĩra tukona ũkona atĩrĩrĩ, in university that's where you make or break your life. Na he bata mamenye your future is your responsibility and ũrĩa ũreka kahinda kau, you don't know who is watching, you don't know who is supporting you, okay? Most of the opportunities ciũkĩte eni cirakora ithuĩ nĩ maũndũ marĩa tũreka university nĩguo. Koguo thukuru bado nĩ ĩgeria kũrehe watho ũcio, let's dress properly. Nĩguo. Because- hau hau ũguo. Yes, because look at the interviews. Kwani andũ marafail because ũrakora atĩrĩrĩ, the way mũndũ araji present really and even kwaria ũkona mũndũ ũcio no kwĩ eni ũgakora atĩrĩ, Harĩa angĩ ndonete yes. Magĩthiĩ handũ mena nona nyamũ cia basketball cikoragwo ciandĩkĩtwo Lakers. Yes. Ĩĩ, nathiĩ interview. Ta njĩra. Sawa. One. Na kagĩba gatekĩragwo biũ kaigagĩrĩrwo. Karĩa kokena Gĩa kũigĩrĩrwo. karĩ na igũrũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrutwo ũcio Athiĩ kana corporate. Ĩĩ, athiĩ corporate. Kana mũyuthi ũcio ĩ nĩoka interview na gũkũ ĩtiguo nake Kahiũ. kahiũ nĩoka haha ĩtiguo onawe no kũhe wĩra. Inyuerĩ ũguo mũhumbĩte, yes. Ũkũhe mũndũ to wa kahiũ kana nĩ ĩtiguo because presentation ya mũndũ, it talks much. Let me tell you, yani the first any the first impression talks about yani talks about you, yani inaongeanga sana kuhusu wewe. Koguo niĩ ngũnyita mbaru Masinde Muliro University watho ũcio mararehire na niĩ ngwenda university ũtambio ma university. Ũtambio university ici ingĩ tondũ kũu nĩkuo andũ marorĩra biũ na university ĩngĩaga gwĩkĩra watho ũcio tũreĩra tũrathiĩ na mbere lakini tũracoka nako Na thutha. mĩtugo cultural wise Asante. tũracoka na thutha. Tũtanaikĩria rĩ, no nĩ kwarĩ aya mekĩra tũkuo tũkuhĩ tũ dresses na tũ skirt, nĩ mareganire na tũ stockings nona karĩa kairũ gekĩragwo thĩinĩ. Nona tio maregire nĩ rũrĩrĩ nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu waugire tũnyamũ tũu ti twega. Rĩu nĩwona rĩu ningĩ comfortability, muonere wa society, macio mothe kĩhumo gĩa gwĩkĩra ngwĩciria nĩ kinyagia harĩa mũndũ arathiĩ, arĩa mamũrigicĩirie, wĩra-inĩ na comfortability yaku. No mũrathiĩ gũcemania nao. Na no mũracemania nake. Na nĩ gũthiaga ũguo ũkerwo atĩrĩrĩ mũciĩ ũgĩtwara reke tũkiume ona hanini kuma university, nĩ gũthiaga ũgĩtwara tuge ona mũirĩtu mũciĩ kwanyu nĩ ũkĩragwo akĩhumbĩra athiĩ kuona aciari, koguo ndũngĩagĩa kũhumba o ũguo no athiĩ kuona andũ kũrokĩra, koguo mũndũ nĩ agĩa kũrora ũrathiĩ ha. Ũkagũra kamwe gatagekĩrwo rĩngĩ gako nĩ gagũthiĩ kuona aciari peke yake. Haya, ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Thengiũ mũno nĩ ikereka rĩu tũkũingĩra maũndũ-inĩ ma mbeũ njĩthĩ na warie mũno. Ndĩrona ngathĩti ya The Standard ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ GMO nĩguo cionete ngathĩti-inĩ ĩno, koguo tũkuoya points iria cikĩrĩ ngathĩti-inĩ cierĩ. GM foods on our plate now a reality after court ruling, nĩ igoti rĩrakĩheanire mwerekera wĩgĩmainie na irio ici. Nĩ tũkũririkana ũndũ ũyũ wakoretwo igoti-inĩ na nĩ marakiugire nĩ njega. Nĩ tũkũrora is it a high time now to embrace maũndũ ta maya na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩatũma tũthiĩ thĩinĩ wa irio ici cia GMO. Macio nĩ tũkũmũrĩka. Ngathĩti ũthiũ wayo ĩrauga why KQ plane was diverted in London. Nĩ kũrĩ ndege ya KQ ĩrakĩonekire yagĩthiĩ ĩrarũgama kũrĩa gũtarakĩagĩrĩirwo no kũrerĩkanire no no, Security. no security issues. Ĩĩ, ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. The Star na timu ke Raila Mudavadi Post, timu ici cierĩ nĩ ironeka igĩtĩkĩra gĩtĩ kĩa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga oro hamwe na Cabinet Prime na nĩwe Mudavadi. Icio nĩ cirerĩkana nĩ metĩkĩrĩte o erĩ, but the cost of living ũcio ti ũndũ maiguithanĩirie. Kindiki nake na ũhoro waigiĩ maabitha a borithi gũtũmwo kũrĩa Haiti. Macio nĩ tũkũmũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria na kahiũ na mũndũ ũgwĩtwo Steve thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tũrũgĩ ithaa rĩa thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 4. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbogo Nyarari. Thiĩ na mbere kwaranĩria naniĩ kũrĩa mwena wa Facebook at Mũthoni wa Wambogo Nyarari kana Mũthingi TV thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Jaza jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua tatu na 10 bob tu na ushinde jaza jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Isitoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover, jaza parking yako na a brand new tuktuk au pikipiki. Hapa ni kujaza jaza na tatua. Nenda kwa Mpesa, chagua paybill number 150 150, chagua namba zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Uthingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ria nĩ thengio mũno. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ rwa Diana na Bahati nĩ mũgiro. Ĩ harĩ mũndũ wanjĩra nĩ mũgiro, nĩ kwaga rĩrĩ content. Surely some women can really take you away from God. How Diana convinced Bahati to leave gospel study. Maũndũ mamwe na nĩ mwaka mwanjĩra hĩndĩ ĩyo tũgũikĩirie some of the couples celebrities tũkona wagima, andũ ta Nameless na Wahu. Nĩ andũ mena mũthingi mwega. Ĩĩ. Andũ ona nĩ ona ciana nĩ no merorere mone andũ aya nĩ andũ mena rĩu ta nyonaga ta mũndũ ta Nameless nĩ andũ nginya athomu. Mũno. Nĩ architect, ũyũ ũngĩ akorwo mũndũ wa finance. Ĩĩ, true. Ona no ĩre mwana wakwa okorwo nĩende gwĩka maũndũ ta ma music ke no ũrore andũ ta acio ũrĩa maikaraga mũtũrĩre wao, nĩ andũ matarĩ na maũndũ matarĩ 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 Na Njuguna, na Njugush. Njugush. Njuguna. Na Celeste nĩ andũ maikaire maica mao wega. Mena maica mao na mena public life yao, ndũngĩona magĩka maũndũ ta maya a ũrĩa mareka. It is very shameful. Maũndũ No matarĩ mega. kĩenjagwo ũrĩa mwene arenda mũndũ hĩ, no ĩyo nĩ extreme anyway. No nĩ nyendete mũndũ gwĩtwo Churchill. Mwarimũ Kĩng'ang'i rĩ. Nĩtakĩrĩ mũtumia wake aikĩkĩ ndaigua kĩndũ gĩothe. Kakoretwo Aca nĩ kuona ũkoretwo ũgĩethana nake. Tigwethana nake nĩ Kũmũcaria. Tigwethana nake nĩ kũrĩ nĩ kuona mũndũ ũyũ nĩ aikarĩte mũtũrĩre right from media. Is private life and Private life. Private life. Oririe ndaigua mo na ena biacara, ena Churchill nĩonagwo nĩ andũ nĩguo agĩ clout chase, no ndũigua maũndũ make ma family. Na harĩ ũngĩ nyendete ũgũgĩtwo Akothe. Akothe sawa. Na Maũndũ kwanza make. budget yake kagwa Madam Boss. Tondũ maũndũ make. Hihi. Wega wake nĩ rĩrĩ, at least kĩndũ kĩmwe ingiuga na respect na Akothe nĩ onagia andũ no mũhaka mũndũ arute wĩra, tondũ ona nĩ ũrona Akothe nĩ arute tuge nĩ arutaga wĩra. Ya, Kĩo nĩ arĩ. Kĩo nĩ arĩ agĩka maũndũ maya mangĩ haha kando ĩ tugaga pick and select. Okay, asante. Ũkugaga atĩa tũrĩkĩrĩrie? Pengine yake no njuge, by the she is a go getter lady. Ũngĩrora nginya maica make social media ĩ, yani she is a hard working na mũndũ ũgeragia kũhũka, yani kũrũĩra ciana ciake biũ. She knows that my for my children to live a certain kind of life, no nginya Buate mo Hang'e. buate buate gacĩra kahana ona. Nĩkĩo we ndũkona maũndũ make atĩ mbica ciake cigĩthiĩ viral, sijui nĩ ararĩ handũ, nĩ arathiĩte handũ, nake ena spars nyingĩ mũno. Koguo niĩ ngiuga our artists at least nĩ mage any ĩkai ũndũ na inyuĩ mũngĩenda cianyu mũngĩenda ciana cianyu cigekaga ta maica ma Nameless na Wahu nĩ maica na ciana ciao ona cingĩgatuĩka aini hena njĩra matagathi tondũ matireretwo ũguo ona. Nĩ ma tũkaririkanaga kinya ũndũire na mĩikarĩre na mĩtugo nĩ ya bata. Nĩ ya bata mũno. Ĩĩ, tacio ya gwĩta ndaigua nĩ a rũrĩrĩ rũrĩa ithuĩ tũraria na rũu nĩ rũroraga mũno mĩtugo. Mĩtugo. Nĩ rũrũngaga. Rũrũngaga. Haya, ngathĩti tũkwambĩrĩria nĩno Team OK Raila Mudavadi Post nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, tũgũcihutia oro na ihenya, na kũrerĩkana rĩu aya erĩ rĩ mĩario-inĩ ĩno nĩ metĩkĩrĩtie gũkorwo na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ gũkorwo na ũyũ ũgwĩtwo kĩrĩa the prime cabinet, na nĩ Mudavadi in that case, no matirĩ maraiguithanĩria on issues taming cost of living. Tũngiuga atĩa oro na ihenya na mĩario ĩno? Niĩ nĩ nyonaga rĩu nĩ ĩgucirie mũno na ndiũ ĩtigĩtie thikũ igana cigana gũkorwo ĩkĩrĩka. Tuge kũringana na cost of living na andũ arĩa ndĩrona mena mũbango mwega nĩ andũ a mwena wa Raila. Tuonire Nderitu Mũrĩithi agĩ present kũrĩa ũhoro wa taxation na ũrĩa mekire hĩndĩ ya Kibaki na ũrĩa makambire recession ĩrĩa yarĩ ho Kibaki akĩingĩra kuma 2 2 2 3 nĩguo mahote kũrehe free primary education, tondũ tũtingiuga atĩ maũndũ mothe maragĩthiĩ tax, tondũ tũngĩkiuga atĩ thirikari ĩno twenda kũrĩha mathirĩ mothe thaa ici ĩ, tondũ tũgũgĩtigwo na kĩ? Tondũ no mũhaka mũtũrĩre ũthiĩ na mbere, tondũ thaa ici ũngĩ tax mũno andũ a Kenya, developments mm. cikwaga. Ta rĩu nĩ ndĩronire andũ aya a maguta nĩ marutire statement yao for the first time, maguta nĩ ma decrease consumption. EPRA kana arĩkũ? EPRA. Nĩ ma reduce consumption ya akenya. Koguo nĩ kuga akenya aingĩ maigua maguta macio mena goro mũno, koguo matirahota kũgũra. Koguo nĩwona tax ĩrĩa ũrendaga kũnyita o tondũ wa kuongerera maguta bei ĩ, ndũramĩnyita nĩ tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ mara opt gũthiĩ na matatũ. Tuge kwĩna mũndũ wĩna ngari ekuga from Monday to Friday ngĩthiĩ wĩra nguoya na matatũ, koguo maguta marĩa aratũmagĩra ndegũto. Koguo wa tax ĩrĩa ũrendaga kuoya ndĩrĩ ho. Thirikari yagĩrĩirwo kũ expand tax base, ĩtige kũhinyĩrĩria mũndũ tondũ economy thaa ici ti kwega. Okay, asante. Ndona mĩario ĩyo nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, arauga we have by at large reached agreements on critical matters, including the establishment of funds, na ndikĩũĩ nĩ funds ĩrĩkũ, na ngathĩti nĩ ĩgĩtarĩirie, and the office of the prime cabinet secretary and the official leader of the opposition. We have also found common grounds on issues related to party fidelity. Tũkĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio na Nĩguo nĩ uga atĩrĩrĩ, aha, nĩ wega nĩ marakĩiguithanirie makũgĩa na office of the deputy, office of the chief opposition na office ya kĩrĩa prime minister, lakini nĩ ndaugĩte hingo ĩngĩ bipartisan talks ici hati Wanjikũ hatirĩ handũ aroka, tondũ nĩ personal rĩrĩ interest. The most critical thing is not even those positions. The most critical thing nĩ rĩrĩ, maica no mahote gũthiĩ thĩ gĩtiguo, because to be sincere, to afford even 100 mũthenya ũmwe nĩ hinya mũno, gĩtiguo? Yes. Rĩu thaa ici ĩ marauga ũrĩa magũ create ofici cia opposition, ofici cia kĩ akina prime minister, gĩtiguo? As if they are more important than the economy of the country. Maregire ko yani what if what if nĩ ma prioritizire na rĩrĩ ũrĩa mangĩhota gũcokia uchumi thĩ kidogo? And then because ũcreate ofici icio, allocation icio cia funds, ithe to mbia, gĩtiguo? No mbeca Kaĩ irahũthĩka. citangĩhota na gũikũrũkia maguta ĩ o makĩaragia ũhoro wa rĩrĩ, because one, this just it was like a battle of few individuals. This is a self interest game and I knew it from the start. Nĩ ndamenyaga at the end of it all mũnene wa mũng'ethanĩro akaheo ofici yake, ũyũ ũngĩ aheo yake, Wanjikũ ati kwaku. Koguo na kũrũrũngana bara ĩ Wanjikũ aratetagĩra ũ ofici igĩrĩ. Gĩtiguo? Na nĩ ũndũ wakĩonekana. Yeah. Haya, thome messages nini tũgĩthiĩ na mbere. Hana maingĩ arauga mĩtambo-inĩ, ndĩmũgeithie. Dr Hook arauga mĩtambo-inĩ maingĩ, mũtuo Mwangi Mutuota, Mike Steve, rũcio ũke na kairĩtu kau Mathioya. Nĩ karĩkũ? Nĩ niĩ kana nĩ kangĩ? Niwe tũthiĩ Mathioya rũciũ. Ĩĩ, na Mathioya nĩ inĩirwo. Mathioya. Mathioya nĩ nyinĩre. Haya, tũgagĩthiĩ. Mavit Steve arauga geithia njamba icio mũno, rũciũ tuonane Mathioya. Nĩ ũgũtwĩra o rĩngĩ Mathioya nĩkĩ kwĩna kĩo Mathioya? Ugire kwĩna Twĩna charity charity event nene charity mũno, event. tũracera ciana kũu. Yeah. Wow. And I am Charity Wambugu. Yakiona bata wa gũkorwo no kuo. Akiona he bata tũkorwo twĩ kũu. Yes. No. Kahiũ nĩ kahiũ ndũgagĩkorwo kuo. Rĩu tũgathiĩ. Tugathiĩ. Mike Steve, a brilliant young man from Mount Kenya, say hi also to Kahio. Ũcio nĩ Jerry Wambogo, President Kirinyaga County. Asante, nĩ mwageithio nĩ Jerry. Twageithĩka mũno. Ĩĩ, nake Muthoni wa Rigi, nĩgetha tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ rĩ, arauga from kesho tuko na date pale Faraja. Mike Steve kuja na Muthoni wa Wambogo, tutakuja. Muthoni wa Rigi ndonire akĩrũgama kũrĩa KU, ama si yeye? Acha nikwambie. Ti Ruse. Oh, si yeye. Nĩ Ĩĩ. nĩ Ruse. Nĩ Ruse warũgamaga. Ĩ, Muthoni wa Rigi anga nĩ wa kũu Nĩ wa gwitũ. Mathioya. Mathioya nĩ Ĩĩ. wa organizing secretary. Ĩĩ. Yes. I remember her very well. Nĩ mageithĩke inyuothe mũratwĩrorera. Tũgũthiĩ na mbere, nĩ ngũthiĩ na mbere gũthoma messages ici ciothe. Tũrarĩrĩria maũndũ maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩkanie na ngathĩti ya The Standard. Kindiki, ũhoro woni wanyu wĩgĩmainie na borithi gũtũmwo bũrũri-inĩ ũyũ ũhana atĩa? Mũrũgamĩire ha? Na Kindiki nĩ ndĩronire akiuga ona mbere ya maabitha maya matũmĩtwo kũrĩa bũrũri wa Haiti, nĩ gũgũtũmwo team ya gũthiĩ wa mbere kũrora ũrĩa mĩikarĩre, mĩrutĩre ya mawĩra, ũiguithanĩrio ũcio mbere ya mathiĩte. No nyende twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo constitution. Tumenye kana constitution yugĩte atĩa borithi no matũmwo nja wa bũrũri, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ, ũrĩa katiba ya Kenya yugĩte, borithi matũmĩkaga thĩinĩ wa bũrũri, no matithiaga gwĩka missions kũrĩa nja, tondũ missions ithiagwo nĩ jeshi. Ĩĩ, Ona nĩ nĩkĩo warehe ũhoro mwega na nĩ manga. Ĩĩ, na nĩkĩo iguaga na Gĩbakĩ ndatũmire borithi Somali, Gĩbakĩ atũmire jeshi. Jeshi nĩ ma. Koguo nĩtũkwenda tũmenye katiba itũ yugĩte atĩa ũhoro wa borithi gũthiĩ nja. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Coke tũrio kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũmenya ithuĩ ta Kenya nĩkĩ tũragĩa tũgĩthiĩ kũrĩa Haiti, tondũ wa rĩrĩ, andũ aya no andũ aitũ. Twenda kũmenya twathiĩ kũrĩa Haiti ĩ, benefits citũ cia kũrehe maũndũ maya nĩ irĩkũ, tondũ kwĩna mũndũ ũraugire okorwo nĩ tuge ta bũrũri wĩ hakuhĩ kana bũrũri wĩ Africa ĩ, kĩu nĩ kĩndũ tũngĩarĩria, no nĩ bũrũri tũrakĩra maria na bũrũri ũyũ ũratũtũma nĩ bũrũri makuhanĩrĩirie mũno naguo. O nĩo magĩ gũtũma na kũu, ithuĩ tũkamasupport na kĩndũ kĩnini, no ti ithuĩ tũthiĩ kũu na tondũ tũrĩhwo mbia thaa ici, tondũ thaa ici twage okorwo nĩ tũremetwo maũndũ ma banditry kũrĩa north na kũrĩa Lamu kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Na Sondu. Twage tũrore maũndũ maya ma gũkũ gũkũ bũrũri witũ mbere tũthiĩte na Ta ndeithia kũnyita haha wega nĩgetha tũthiĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Steve. Harĩ cabinet harĩ itĩ igĩrĩ cia ministry cihonaga ta irarĩana, na harĩ gĩkĩ kĩa interior na defense. No tũcorere the thin line between the two? Interior, cabinet secretary wa interior akoragwo ĩrũgamĩire government structure ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ thĩinĩ, tuge the kuma indo ya interior. Thĩ wake akorwo rĩu Mũtiambai, goka die ti Mũtiambai, etagwo thaa ici Douglas. Nĩ Douglas. Douglas. Mũtiambai anga nĩ Nĩ arũgamaga, nĩ ahotanire. Aca. Ndahotanire. Eci Douglas Kanja, IG woka cia rĩu mũnene wa DCI, rĩu acio othe na macibũ county, andũ othe a county, rĩu acio othe nĩo metagwo interior. No defense, rĩu defense men, rĩu Duale arũgamĩire defense kuma Kenya Army, kuma Navy, icio ciothe, kuma Air Force, rĩu ũcio nĩ mwena wake. Koguo defense rĩu nĩ agagĩa maũndũ ma jeshi. Koguo borithi irĩ mwena-inĩ ũyũ wa Kithure. Wa Kithure Kindiki. Wa Kithure Kindiki. No nao nĩ kũrĩ watho wa kũma restrict marute wĩra within our borders. Ona nĩkĩo igwa jeshi ndĩ operataga thĩinĩ wa bũrũri. Jeshi operataga nja. It protects the boundary bũrũri kuma Cia maĩ-inĩ, external cia maĩ-inĩ. attacks. Rĩu nĩkĩo ndĩrarigwo kũmenya katiba itũ yugaga borithi mage kũoperate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no ti nja. No twende kũmenya clearly, are we going against the tũrakĩra tũrakĩũka katiba itũ tũgĩtwara borithi na nja? Tondũ ũguo no ĩkorwo ũndũ mũru mũno, tondũ nĩ kuga tũtira respect katiba itũ ona hanini. Haya, hau nĩ tũgwethana twethane na kĩwatho tũmenye. No mũndũ gwĩtwo Steve ndangĩaga uge wĩgĩmainie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ borithi aitũ gũtwarwo kũrĩa Haiti 1200, na kũrĩa ndaigua marang'ethanĩra na notorious gangs cia Haiti, njamba Niĩ ngwenda kuga- marimũ. Notorious. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, it is against our constitution. Ona ũngĩthoma the article 107 ĩrauga atĩrĩrĩ, thigari citiagĩrĩire gũtuĩka deployed outside the country. Koguo whatever we are doing, we are breaching the constitution. Twĩtĩkanĩrie ũguo. Na rĩu ona kĩũria kĩnene ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kwani Nini hii tunapata iratũma to sacrifice the lives of our brothers and sisters who are the police officers ũthiĩ kũndũ kũu? We are getting a very good clear, we are getting a mbica theru biũ ya the notorious gangs. Na nĩ marauga ũkai gũkũ mũgacoka kũu mwĩ mathandũkũ, nĩ tiguo? Niĩ nguona atĩ twĩ ta Kenya, yani we are just like the puppets of the USA kana the puppets of the European countries, because niĩ niĩ ndingĩringithania mbia cio ciothe na mĩoyo ya 1,200 ya thigari, onokorwo tũraheo bilioni cigana. One, tũrahũthĩra bendera itũ kũu, githĩ tiguo? Nĩguo. So niĩ ndĩrona Kenya, we are nosing on other people's business, tondũ wa rĩrĩ, one, US mena thigari, nĩguo, ona makĩrĩ na jeshi nyingĩ, makĩrĩ na thigari nyingĩ gũtũkĩra, githĩ Ona tiguo? kinya equipment. Nginya equipment, they have sophisticated Nĩma, weapons, nĩma, githĩ tiguo? nĩma. Na Ithuĩ, nuclear. o imagine, ona weapons iria tũrahũthĩra nĩo maratũhe, kayo matigatũhe matithio kana thĩna ũkĩrĩ ho matangĩhota gũthiĩ. Nĩ kũmaanisha, one, US nĩ mareyenda, because one, elections ciĩ hakuhĩ gũka. Reke ndĩmũhithũrie hithi ĩno, hitho ĩno, elections ciĩ hakuhĩ gũka. Cia kũ? Rĩu cia US. Ko Biden nĩ arona andũ arĩa magakuĩra Haiti nĩ gĩconoko kĩnene mũno gũcoka US gũkĩra gũka Kenya. Koguo nĩ arona, ah, gũkũ USA, ah, niĩ nĩ ngahota kuga, yani nĩ ngahota kuga nĩ ngitĩire andũ ona thigari citũ nĩ mũrakĩona, ithe tiguo? Lakini we as the Kenyans, yani we are, I don't know, ndiĩ tũra like the sacrificial lamb. Na nĩ anyway ndikĩrĩ na hinya wa Koguo ithuĩ gũthiĩ kũrĩa Haiti nĩ there's a US factor. It's the US factor. Nĩ bidding. Nĩ bidding. Tũtirũgamĩte twĩ ithuiki independently, nĩ harĩ na gĩoko kĩngĩ na thutha. Nĩ kũrĩa kwĩna guoko hwani kũra thiĩi thiĩi, tũrasukumwo mbere, thiĩi. Na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mbia. Nĩkĩo njuga atĩ ũndũ wothe to mbia, because niĩ nguona atĩrĩrĩ, onokorwo no tũgĩtũmane, no tũgĩteithie US, because managĩtũteithĩrĩria mĩena ngũrani ngũrani, ithe tiguo? Tũgĩthiĩ Somalia managĩtũtũmĩra jeshi yao yũke tũtware Somalia, ithe tiguo? Kaĩ tũtangĩtũma jeshi? Why should we send maybe unskilled people? Ndiko yani No nĩ ukiangalia jeshi nĩ gũtũmwo hatarĩ itoi, gwĩciria rĩu aspect ĩyo nayo nĩ ĩroka, tondũ iria ti itoi irahũranwo nacio, no criminal nĩ gangs. criminal, nĩ criminal, ithe Nĩ tiguo? criminal Lakini gang. atĩrĩrĩ, hena rũhonge rũngĩtũma, because one, thigari ĩ nĩ administration, ithe tiguo? Thĩ nĩoka nĩoka yani kũrehe order, peace and order in the country, ithe tiguo? Nĩ ma. Because that's why they are there, for administration. Koguo nĩ kũnyita tuge mĩkora, andũ mareka tũmaũndũ, ithe tiguo? Koguo tũmwo Haiti, Haiti andũ acio marahũthĩra kĩ ini gũkũ Kenya ĩ matirabicana nĩ andũ mena mĩcinga, ithe tiguo? Nĩ andũ a kawaida, andũ fulani wahĩtĩrio mwenzako, ithe tiguo? Kũrĩa nĩ andũ mena guns, mena ona ũngĩigua Haiti, the Haiti police maraugire atĩrĩrĩ, the weapons, the like those bulldogs or those gangs in the Haiti wanatumia, they are more sophisticated than them. Their weapons are even deadlier than athigari icio. Cia thigari. Rĩu ithuĩ tũkũhota gũsurvive atĩa hau? Haya, tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũyũ, Kindiki. Nĩ ũhoro ũkoretwo rĩu wambire kũrũgamio nĩ igoti, tũramenya wega biũ. Kindiki said the National Security Council, chaired by the President William Ruto, will write to Parliament to seek approval for deployment in line with Article 240 of the Constitution. The Standard has learnt that those deployed are expected to assist in combating criminal gangs responsible for street violence, kidnappings, and extortion that has been disturbing the island nation in the recent past. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩ tũroneka ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo rĩrĩ kũrĩa Haiti, no nĩ tũgĩetereire kuona o ndakorwo na andũ arĩa othe magĩikarĩire itĩ ici maronania ũrĩa ona inyuĩ mũronania gũkorwo tũkĩhanyũka gũteithia mabũrũri ma nanja, ithuĩ enyewe tũteteithĩte. Tondũ aramu kwĩna mbara Na so Sondu. Ng'ombe andũ nĩ maraiya na mahiũ. Tũtirĩ tũreteithia, Ĩĩ. na tũragĩtuĩka andũ a gũteithia kũrĩa kũngĩ. Wa mũthũngũ nĩ akiugire, "Charity begins at home." Very true. Ona ira ndĩracokire kũmenya ndĩrarĩ na njambo ingĩ igĩrĩ haha ciranjĩra ona maabitha a borithi still ti aiganu Kenya, we need more. Haya, tũrore ũndũ ũngĩ. Cuban doctors mission come to a quiet end. Nĩ mũkũririkana ũhoro ũyũ mũno na nĩ warĩrĩirio na ũkĩhũrwo. Ũhoro wĩgiĩ kũrehe marĩgĩtarĩ a kuma kũrĩa Cuba nĩ magĩkoretwo bũrũri-inĩ, kandarathi yao nĩ ĩrathirire, ona gũtuĩka ndĩnarĩrĩrio mũno ta rĩrĩa mokaga. Magĩũka rĩ, nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio mũno wa kwarĩrio. Right now Madorari, the Cuban doctors were deployed to work in Kenyan hospitals, and in exchange, some doctors from Kenya were deployed to Cuba for training. In 2018, the first batch of specialists arrived in Kenya. Among them were 47 specialists and 53 family doctors. Ũndũ ũcio nĩ ũrathirire. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Nĩ kũronekaga kũrĩ andũ ndĩ igũrũ magĩkiuga o kũu o ũguo, makiuga matikarinĩrwo contracts icio rĩu. Warundi. CS na Kumincho nĩ areganire na ũhoro ũcio. Nĩ kĩndũ kĩmwe ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ aitũ a Kenya matirĩhagwo wega. Na no aya a na nja tũmeta expatriates, moka gũka wĩra gũkũ thĩiniĩ, nĩ marĩhwo wega mũno nginya gũkĩra ndagĩtarĩ Tũkamati special. Ĩni ũthomeire gũkũ. Ĩyo nĩ mbica njũru mũno, tondũ ona ndĩna mwenda ũrenda gũthoma gũthomera medicine, ngũmũria haha haragĩthiĩ atĩa? Tondũ ona no anjũrie nĩkĩ ithuĩ tũrakĩrĩhwo wega gũkĩra aya angĩ marakiuma na nja. Ke njuge twagĩrĩirwo kũmenya cukuru iria mandagĩtarĩ marathomera, tuge ta UN, mathomithagia quality education. Koguo okorwo nĩ gũtwara andũ na nja, no mathiĩ magĩe experience na kũu. No at least gũkũ twagĩrĩirwo gũkorwo wĩna more doctors who are ndagĩtarĩ a ndũrĩrĩ citũ, mathomere gũkũ na marĩhwo wega gũkĩra tũkarĩha andũ a na nja wega, tũmonie ũrĩa tũrĩ ega, no andũ a gũkũ gwitũ tũtirameka wega. Na nĩ ngũririkana kwĩna a case ya ndagĩtarĩ warĩ ho. Mandagĩtarĩ maingĩ ona gũkũ ta public hospitals matikoragwo marĩ aiganu. Andũ nĩ marehaga thĩna mũno, makauga atĩ nĩ wathiĩ gũthondekwo ũkona gũtirĩ ndagĩtarĩ. Kwĩna ndagĩtarĩ warĩ ho, warĩ mũtumia, tondũ wa depression ya kuona ũrĩa arwaru makĩrwara na pay ĩrĩa menayo, nĩ athire ngari-inĩ yake. Ndiũ kana no ũririkane story ĩyo, na akĩũraga nĩ tondũ wa the work establishment ũrĩa yarĩ kuo. Ndakenire nĩ maũndũ macio. Koguo nĩ ngwenda thirikari ĩtĩe mandagĩtarĩ aitũ na ĩmarĩhe wega gũkĩra ũrĩa mararĩha. Andũ mandagĩtarĩ no moke training gũkũ na mabundithia aya angĩ. Gũkorwo kwĩna exchange programs icio, no discrepancy yakwa nĩ kũmenya atĩ aya maroka nĩ mararĩhwo wega gũkĩra mandagĩtarĩ aitũ. Hau nĩho horu. Asante. Harĩ ũndũ kuongerera? Ngwenda kuongerera njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ rũhe ndĩ ama medical laboratory technologist, koguo ndĩ thibitarĩ biũ. Wĩ thĩiniĩ. Mũtumia ũcio kũratuĩka yũragĩre Kenyatta, ona harĩa yũragĩire ĩ department ndarĩ niĩ kũrĩa ndarĩ hingo ĩrĩa ndarĩ attachment ĩ nĩ parking, nĩ handũ ũra ndaroraga ũguo kona. Na gĩtũmi kĩa kinya hau ya kwĩyũraga nĩ depression, because workload nĩ nyingĩ, mũcara wĩ thĩ. Koguo niĩ ndĩra support mũno these Cuban doctors. They need even to go away. Indeed, it was even wrong at the first ona moke. Gĩtũmi nĩ ũndũ wake matũteithia nakĩ? Okorwo tondũ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra ũhoro wa Cuban doctors, ũraiguaga the complaints. They were in Kenyatta, some of them were in Kenyatta. Gũtirĩ ũndũ mararuta, consultation peke yake. Pengine haha harathiĩ atĩa? And Ũkaheo mbia iria mũndũ kĩbandĩka. Ũkaheo 500,000 and allowance ya 125, 625,000. Our doctors marĩhwo ũrĩa ũgeretie 200, athiĩte mũno, no ũcio nĩ professor in hematology na professor in microbiologist, nĩo marĩhwo 300,000. Kwaria ma, we are our own enemies, na nithuĩ tũrathũkia morale ya even our doctors because Ti ta tũ pact tũtũ ka tũ treaty tũtũ sainagwo ito, we don't even know the motive behind. No nĩ ndakĩona some of our doctors marĩ magatrainĩrwo kuo, no na ithuĩ aya moke marute wĩra. But don't you see, nĩ twĩkaga tũũndũ rĩmwe tũkeria, na nĩkĩo ũrona kinya gaka kahĩiti gakĩhũranwo nako ũguo. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, haha ha ĩno contract twekanie na ndagĩtarĩ ya Cuba ĩ, ndirona personally, ndageria kũmĩ evaluate, ndirona ĩna kĩguni gĩo gĩothe kũrĩ our health, because my view would be reke tũtũme ndagĩtarĩ aitũ mathiĩ kũ matrainĩrwo, ithe tiguo? Ĩni. Matrainwo nĩ moke. Mathiĩ With that's what we've been mekĩte. doing all along even in other sectors. Nĩguo okorwo nĩ ta media, okorwo handũ ho hothe Mũgathiĩ mũgeka tũtũmaga kũu, benchmarking. ũgathiĩ geka benchmarking, ũgoka, ithe tiguo? Yes. Tondũ ndarĩ Kenya ndonaga ndagĩtarĩ kuma Mbagathi, kuma ma thibitarĩ ingĩ, magoka maka benchmark, because that's where they think they have quality, ithe tiguo? So rĩu moka gũkũ, andũ acio moka maka relax because they have been treated as kings, na nĩ maramenya we ndũngĩmũcokeria kĩũria, we nĩ Nĩ final. Inyuĩ tũkĩte kũmũthomithia, gũtirĩ ũndũ mũĩ. Rĩu akora nĩ mara intimidate mandagĩtarĩ aitũ biũ. Hĩndĩ ĩyo ciana citũ na funding model rĩ, akĩrĩkia medicine ndĩraigua nĩ mirioni cigana ũna nĩgetha akorwo akĩrĩkia gĩthomo, na nĩ akarĩha, no ndarĩ na harĩa angĩruta mbeca ici cia gũkarĩha. Mũcara ũtakĩrĩ kuo. Hatirĩ mũcara. Ĩni. Haya. Rĩu contract ĩyo rĩ, Nĩ yathire. nĩ ĩragĩthirire, koguo Nĩ wega. mendekithia mangĩ Nĩthire. nĩ maiguĩtwo. Ndigacokerwo rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Asante sana. Ngwenda tũrore ũhoro ũngĩ wĩ haha wa tũrore first page ya ngathĩti ĩno, no kũmĩhutia. Why KQ plane was diverted in London, ũhoro wĩ page 7. Nguonaga nĩ ndege ĩrakorirwo ĩgĩkũra Nairobi kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ 9:18 am. After 13 minutes delay, the flight data suggested that the flight may have been diverted to North Europe, back to Africa and onwards to London. Nĩ ũhoro wĩgiĩ na security na nĩ gũkĩrĩra magĩkĩaranagĩria kũngĩkĩoneka kũrĩ na insecurity issues, no ũndũ ũcio nĩ ũgĩkorirwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na ĩragĩgĩtĩkĩrio gũthiĩ, nĩ ĩrathire, ũndũ ũcio ũratuĩka successful. Successful. But it's an interesting story. It's of great interest, tondũ nĩ wakĩona nĩ ndege itũ na nĩ ũhoro very international ningĩ na no ũgĩkuĩte andũ aitũ. Ngagĩciria nĩkĩo wĩ first page ngathĩti-inĩ ĩno. GMO foods on our plate now, reality after court ruling, page 5, ngathĩti ya The Daily Nation ĩrarĩ ũhoro wĩgiĩ GMO. Wa mbere nĩ ndarega ndakĩona igoti raririe mawoni makwa, ndĩrauga rĩu no ikorwo igĩkĩhũthĩka. Inyuĩ woni wanyu ũhana atĩa wĩgĩmainie na ũhoro ũyũ? Kaĩ ndarora kũ page 5, maugĩte nĩ page 5, no ndahingũra page 5 ũraria ũhoro wa Ruto arĩ kũrĩa Thamburu ahũrĩtwo nguo na cia Maathai. Maathai. Ĩĩ. GMO ciĩna mawega macio, maũru macio. Gũtirĩ ũndũ ũtagaga mawega kana maũru. GMO yokire kũrehe food stability na nĩguo irio cikorwo ciĩ nyingĩ, tondũ irio cia GMO nĩ cihotaga kũ resist drought, tondũ gũkorwo kwĩna maũndũ maya ma global warming. Ĩĩ, ĩrĩ thĩiniĩ ĩyo ngwethaga, ngwĩciria karĩ thĩiniĩ. Ya, wa ngathĩti. Irio cia GMO nĩ cihotaga kũ resist drought, koguo ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna kĩangazi mũno, rĩu tũgũkorwo bado twĩna irio, no bado ciĩna mathara macio. No thirikari nĩ kwenda rĩu ona ũgĩthiĩ supermarket ũkeragwo, ta rĩu kũrĩa bũrũri cia nanja nĩ ciandĩkaga okorwo nĩ ũragũra irio cia GMO nĩ cikoragwo ciĩna ga sticker ya GMO. Oh, wĩa. Ĩĩ, ũgakorwo ĩrawĩa nĩ hau nĩ hekwendeka hakorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩrereka. Ũgĩthiĩ supermarket andũ nĩ mekwenda mekwanjia kwendia irio goro atĩ ici cikũrĩtio citarĩ na mix Chemicals. Chemicals ici manjie gũciendia goro. Ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo nĩ mekwenda makorwo mena kĩndũ mũtaratara. Mũtaratara, nĩguo agakorwo ena sticker kana certification, irio ici nĩ cia GMO, ici ingĩ cikũrĩtio na njĩra ya kĩndũire, nĩguo andũ makamenya tũragũra irĩkũ. Thank you. Niĩ nĩgetha ndegane na irio icio rĩ, nĩ gũkũ Nairobi ndathire supermarket ĩmwe. Irio ici supermarket cikoragwo kũndũ we kũndũ o kwega, no ndakorire nĩ maciarithanagia nyama. Rĩu ndonire tarĩ magegania nyama ĩka regenerate cells, ĩgatuĩka rĩu kĩnyama Nyama kĩnene. Kĩnene. Ĩ ngĩona we woni wakwa wa mbere wa kũregana nacio. Anyway, but again, between rock, a hard place and a rock, tondũ ũrakora tũkĩona thĩna wa irio, food security is an Is issue. an issue. Ĩĩ, ũgakora nayo mĩgũnda kũrĩa gũgĩbatiĩ kũrĩmwo nĩ twathire tũkĩhanda manyũmba. So ũgakĩkora twarĩ tũrĩa confused still. No ndikĩũĩ woni waku, Steve, ũhana atĩa Woni wĩgĩmainie na wakwa GM nĩ foods? Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekĩtwo nĩ scientist Italians, marauga atĩ the GE foods kana now the GMO, it's less carcinogenic than the other normally grown food. Na rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya atĩ gĩtũmi kĩamwe it's less carcinogenic nĩkĩ. Rĩu ndĩrona atĩ kũringana na ũthuthuria mareka, kũringana na mũkũrũrie wa GMO kana the GE foods, yani ndĩrakũrio with yani ũrĩa ũrakũrio ĩ ndĩraregana na, yani nĩona ndĩrĩ na any myco, there's something that we call mycotoxins. Ici mycotoxins ici no cikoragwo ciĩ harmful, na ũngĩra rate ya mycotoxins in the GE foods is less than ĩrĩa ĩ irio ici iria tũrakũria kũrĩa mũgũnda, because kũrĩa mũgũnda no tũrahũthĩra batara, no tũrahũthĩra indo ingĩ, Kũhũra na ici ndawa. GE citirahũthĩra indo icio ciothe. Nĩ makauga the GE foods, it's better. Thĩna wa GE foods nĩ ũmwe, the antibiotic resistance. Wahũthĩra GE mũno nĩ ũrakora Ũrĩnyuaga antibiotics, nĩ wagĩa kahoma, nĩ wagĩa like a typhoid, nĩ wagĩa like TB. Nĩ wanyua ndawa. Wanyua dawa icio, Mwĩrĩ they are just ndũraigua. Really, they are just the body has become already immune. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Koguo o ũguo kahiũ auga, o ũndũ nĩ ũrĩ wega waguo na ũru waguo. Na gĩtũmi niĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, igoti rĩrarĩtĩkĩririe, but as Kenyans, are we ready? Yes, that Are is we the ready question. Kwa kuoya ũndũ ũcio? Because ũngĩrora bũrũri ta USA, ũkora nginya mĩigĩre ya GE foods nĩ different. Ona ciamba gũka nĩkĩ? Nĩ tũrore rĩrĩ, iria rĩrĩ rĩra tũhũthĩre iria a good example rĩ, rĩrĩ rĩathondekwo na nĩ gwĩkorwo maria kinya macio ma mũtu na andũ rĩ, tũkinyĩte hau nĩkĩ? Nĩ kwaga, nĩ kwaga twagĩte arĩa mena ng'ombe rĩ, nĩkĩ gĩtaramaigana nĩgetha makorwo makĩrehe iria rĩrĩa rĩagĩrĩire? Ĩ twambie kwenjera. Kwambia kwenjera thĩna nĩ ũrĩkũ? Yes. No thĩna ũmwe ũkoragwo wĩna agriculture sector nĩ ũmwe. Nĩngũka harĩ we, ndakũrenga kidogo. Tũtwaraga, tũrĩmaga, tũkendia mũno, tukaga kũ sustain market ya gũkũ thĩinĩ. Ta rĩu nĩ ũkũigua kwĩna shortage ya iria, ũkarigwo Kenya na ũrĩa andũ maya marĩmĩte mena ng'ombe nyingĩ, iria rĩraga atĩa? Koguo nĩtwagĩrĩirwo kũmenya the basic things ya the health of the society. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe main mũno, tondũ society ĩno noyo ĩkũrehe taxes ici, indo ici tũrenda nyingĩ mũno. Koguo nĩtwagĩrĩirwo kũrora andũ aya a Kenya maraikara atĩa na nĩ ndũ mararĩa, tondũ kwaga gũkorwo atĩ twarehe cukari ndiũ wĩna toxins, cukari ũtarĩ mwega, na thaa icio twĩna igua kũrĩa Mũmia. Nĩ ũru mũno mũno mũno. Twagĩrĩirwo kũmenya arĩmi no mahote gũ sustain Kenya before twanjĩtie kũrora na nja maũndũ maya mangĩ. Okay, asante. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa tũreherwo nginya GMO ĩ, as a country nĩ twetĩkĩrire agriculture ithiĩ na mbere gũtuĩka an issue because we can solve this GMO food na tũkũregana nacio because we are potentially able ya gũproduce irio cingĩigana bũrũri ũyũ. Tiguo gĩtũmi kĩa kũrehe GE foods nĩ ũndũ wake atĩ irio citiraigana, atĩ gũtirĩ na iria rĩigana, gũtirĩ na kĩrĩa, gũtirĩ na matumbĩ maiganu, githĩ tiguo? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. By hena ga video ga trendaga ka matumbĩ ũrĩa mathondekagwo China, matumbĩ marathonde Ĩgekĩrwo kinya shell. Ĩgekĩrwo nginya shell, ĩgekĩrwo nginya kayolk. Ũndũ ũcio nĩ ndonire wa like, anyway, ndiĩ kaya tũkĩrorete Na mũcere. Because okorwo matumbĩ marathondekwo rĩkahana ta itumbĩ rĩa kũrekio nĩ ngũkũ. Kinya wa gũtha mũruru na Rĩrauma. Rĩrauma. You can't tell the difference between a genetically Modified. Modified egg na the laid egg, the natural laid egg. You can't tell the difference. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya ĩ, look, we have a lot of vast land. Tũngĩhota rĩrĩ gwĩka agriculture, tũngĩhota gwĩka something like irrigation na tũhote nginya gũkũria, but now the government no niĩ ndigagwo focus, njigua atĩrĩ, kaĩ gũtangĩgĩa a very good economist, okay, or either CS kana ona the president, kwĩna very good economist ũkũhota rĩrĩ kũrehe what can we do? Because look at Turkana thaa ici, nĩ njũĩ kwĩna irio kũhe mĩeri 3. Nĩ ng'aragu. Ũkona andũ ĩhatahana. magĩkwo ithe tiguo? Na gwatua Ũndũ kura. ũndakaragia nĩ atĩrĩrĩ, the problem is like it's habitual, it keeps happening time after time, time after time. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Kuonerwo there's a lot kĩhonia. of iniquity in our government. Tũmi nĩ because one, our leaders, kwĩ governor kũu na thĩna wa maĩ ndũgathira. Thiĩ kũruta gĩbĩra, there's a lot of NGOs there, but thĩna wa maĩ kũu ndũgathira, thĩna wa housing kũu ndũgathira, because one, these people, they work on a project and they know once this project is completed, it's done. Look at Rwanda. President Kagame ameraga atĩa nyuĩ NGOs kana nyuĩ rũhonge rũhana ithe tiguo ithe mũtirathondeka ũndũ fulani, mũkauma gũkũ rĩ? When are you completing this project? Because you can't continue, ndũngĩthiĩ na mbere gũthiĩ you can't, ndũngĩkorwo na mĩaka 30, mĩaka 40 ũtũire kaũndũ kamwe tini no maĩ ndĩrahe andũ a gĩbĩra, andũ a Mathare, andũ akũ nona ndũngĩkorwo tũrĩ harĩa tutũrũkana Na atĩ ti long term solution hĩndĩ ĩyo ũramahe. Exactly. Koguo atĩrĩrĩ, if you can't oko ndũngĩhota ku offer a long term solution, tiga na ũhoro ũyũ. Reke tũcarie mũndũ ũngĩ gũtũhe a long term solution. Koguo as a country, ici G foods tũrarehe tondũ because nĩ tũraremwo ithuĩ kwĩ manage. Okorwo nĩ ta irio, ta rĩu arĩmi a waru marĩhwo atĩa? Ta rĩu arĩmi hingo ya thirikari ya Uhuru, kahũa twarĩhagwo nginya 120, 130, ithe tiguo? Makandamia tũragũra hakuhĩ thaa ici makandamia meki ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩra mũthee harĩa gĩcagi ahande makandamia? Aca, nĩ gũtema. Au kana ona kahũa kau, because Mũrĩmi aunĩtwo guoko Nĩma. biũ. Nĩma, nĩma. Na aunwo guoko hau niho tũratũma tũrehe kĩ G foods, because the moment watuĩka demotivated na mũcara ũrĩa ũrahe, ndũngĩhota kũruta wĩra ona Nĩkĩo ũkĩendaga. Tũnyamũ tũingĩ tũihũrĩte tũtũ itakũgweta tondũ no kambuni, no nĩ tũnyamũ tũhana mĩnyoo tũrĩagwo. Mwatuona. Mwatuona. Spaghetti ũguo. Nĩguo. Nĩ tondũ rĩu icio no igĩthondekirwo. Icio no ithondekirwo. Ikwa mĩanga iria ciahandagwo na mũgathiĩ thoko Ciambĩrĩire. mũkagũra rĩ. No akenya mena ka ndiũĩ kana nĩ kuonio ũrĩa tuonirio atĩ mũtu noguo irio andũ othe marĩraga mũtu. Tũgũkuonio diversification ya andũ no marĩe ikwa, andũ no marĩe ndũma, andũ no marĩe indo ici cia ũndũire, andũ no marĩe cassava, sweet potato, ti mũhaka ũkorwo atĩ no mũtu. No ngima. No ngima. Ta rĩu wiki ĩyo ya ngima maita maigana kahiũ? Wiki ĩmwe, thikũ 7 igĩthira, ũrĩte ngima maita maigana? Nĩ ta matatũ. Ta matatũ. Niĩ reke njuge rĩu ĩ, by the way, oko hena ũndũ ũyũ, oko hena ũndũ niĩ rĩu ngoragwo na haro naguo hwainĩ, because nĩmenyaga rotation yakwa nĩ ya indo ithatũ: ngima, Chapo, mũcere na mũcere. cabaci. Nona harĩu harĩa twĩkĩrie that circle, Na ti tokorwo ti ngima, nĩ mũcere na kana caba. Towe. Mũcere. Niĩ ndĩ mũndũ, I love tubers mũno mũno mũno, indo ta mwanga, indo ta ngwacĩ, indo ta ndũma, marigũ, ndĩciendete biũ. Lakini tarora irigũ, marigũ matatũ 25. Rĩu njĩka mathabu he Tamenya marigũ marĩa mũndũ tũngĩkĩgũrire ma 300. Gwatharanaga na nyoni. Na nyoni. Tarora, gĩcagi. no tũngĩgũria ma 300, marigũ ma 300 ngũkĩgũra thikũ cigana? Ũngĩkĩhota gũkĩgũra ũmũthĩ, rũciũ nĩngahota kũgũra? Aca. Ndikahota kũgũra. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ ĩrehe ũthomithanio. Agriculture niĩ Kenya we have good rains, twĩna mbura na twĩna mĩgũnda, nĩ ĩhote gũtũteithĩrĩria. Indo ta ngwacĩ nĩ cingĩhe. By the way, street nĩ rĩu kũu kwanyu, ta rĩu kũrĩa wĩikara, nĩ ũkuona handũ ha kwendio ngwacĩ pengine nĩ hamwe na hingũraga hwainĩ peke yake, tondũ ona agũri hatikĩrĩ. Ĩĩ. Ũndũ ta mĩanga nĩ hinya rĩu ona ũkĩone. Mwaka Kĩrĩa- ona ndionaga. Ikwa rĩu icio anga nĩcio kuga ũru, icio tiga nyingĩ nyonaga cigĩcinwo haha nyamakĩma, nĩ hinya wone handũ hangĩ. Nĩguo. Nĩguo tũretĩkĩra gũgĩe na extinction ya the very natural foods na icio oko reke niĩ njuge ma okorwo harĩa ka oko niĩ hoto kuonaga marigũ matoke o mũthenya kana ngwacĩ na cingĩkarugwo nya mũcere na mũtu. Nĩ ũkũmona no matatũ nĩ 50 marigũ mau ũrauga. Weka mathabu macio, ũkona ũkona cikĩrĩ kuo, lakini mbia cikamba. Rĩu ũkona kamũtu kau ĩ ngũgũra kabagara kana soko, ngũrĩa wiki hakuhĩ 2. Na nyeni cia kĩbaũ. Na nyeni cia gĩbaũ. Atĩ mũthĩ ndaruga na thũkũma, rũciũ ngaruga na cabbage. Ĩĩ, nĩ ma. Ona rĩu nĩkĩ kĩgũtũma No tũkorwo ithuĩ twĩna sacco ĩyo? twĩlimitĩte, ithuĩ enyewe no ithuĩ tũrathiĩ twĩlimitĩte. Twĩlimitĩte. Koguo koguo na diversification ĩngĩ tũkĩrĩa ĩni. Na nĩ ma tondũ irio hau ũguo mwauga rĩ, nĩ hakoragwo thĩna gũcagũra tondũ ũcenjanagia hau. Waciaruga kakimo rĩ, karoka na indo ingĩ, karoka na njoherera. Karoka nyakwenda pengine minji kana njũgũ. Na waru no na waru. Pengine wĩkĩre spinach igĩrĩ. Nĩũkuona niĩ njĩka ndĩmũruga mũkimo mũno gwakwa, na mũkimo nyona ndĩraũtarĩa hakuhĩ 300, tondũ minji ndũkĩgũra cia 80. Na wĩ wika? Tigo ndĩrakwĩra. Kana nĩ wĩna ageni, nĩ wikendi? Kamũkimo, kamũkimo niĩ Ka magana ndĩkarugaga. matatũ ti wikendi? Mũkimo wa 300, mũndũ wĩtwo Steve karĩ na kĩ? Ati ũguo tũreka mathabu atĩrĩrĩ, gacuku ka waru thaa ici ona gakinyĩte 180, tiguo? Nĩgĩkaruga gũkĩruga nuthu ya gaciko, nuthu ya gacuku kau nĩ ciringi 90. 90. Minji station 150 hau ĩ ra ga stew kando. Rĩu ũkona kaĩ 300 matirahĩtie, rĩu ũkorwo tũrĩ erĩ, kaingĩra oka hakuhĩ o 400 Ĩĩ, nĩ ĩ, because ma. nĩ ũgũtara atĩrĩrĩ, tondũ ndienda gũkarĩa mũgate rũcinĩ ĩ, reke nduge kamũkimo ĩ ngũrĩa ũtukũ ĩ, na rũcinĩ ngarũma kĩenyũ ũkiumagara. Ngiumagara. Kwanja nĩ kega mũno na cai. Nona rĩu ũkona nĩgetha kaigane ũtukũ na kaigane rũcinĩ, 300, reke ngũre mbia ti nyingĩ. Nĩguo. Matatũ ti maingĩ. Nĩma. Marathira. Ona appetite yaku no njega. Yata, okay. 300. 300 Marĩa ũkiuma. Marĩa merĩ 300 nayo appetite rĩ no njega. No njega. Nĩguo. No Ndagĩtarĩ araruga. arakenerera hau. No nĩ rĩrĩ arahutia mbica ĩgiĩ na cost of living. Cost of living. Onayo nĩ ĩratũma rĩrĩ andũ makorwo na limitations. Limitations. Ĩĩ, tondũ nĩ mokĩhũra mathabu ma mũtu, na that's the reason why kĩũria kĩu nĩ gĩacokia kĩrĩa kĩtwaragĩrĩria mũtu. It's the same reason, tondũ mũtu nĩ ũrahona, ngima nĩ ĩgũtwarithia family cigana ona kahinda we karaiharaihu. Ĩĩ, na nĩ ũkĩũĩ ngima ona nginya nyanya rĩu nĩ ta luxury. Ĩ, gwĩkĩra nyanya nĩ kwĩyendera. Kwĩyendera. Nyeni na ngima icio nĩ, it's an enough meal. It's an na enough ũgakĩona meal. I think nĩkĩo ũhoro wa unga aspect unga tũroka aspect, na cost of living. Na rĩu cost of living, tũkĩarĩria mũmbeũ njĩthĩ, 300 harĩ mũrutwo ti mbia nyingĩ mũno o meal. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩcio nĩkĩo hakĩremaga, nĩkĩo ũrakorwo rĩrĩa ngima, mũcere na kĩ, tondũ because weka mathabu ma kũruga mũkimo ũcio ĩ, ũkona mbia iria cikũhũthĩrwo kona kaba wĩikare ndikĩgũre mĩtu, ndikĩgũre mũtu na kamũcere kiro 1 ĩ, because 300 nĩ makĩiganĩte kĩ ũgũre mũtu ũcio, na mũtu ũkĩgũagwĩte thĩ cirũmwe 150 na 160 hau ũguo, ũngĩona ka wholesale na kamũcere ka 130, because kamũcere gakĩrĩ ho igũrũ. Kugaga mũtihũnaga. Ndona rĩu ũkona Student iria rĩmwe to nĩ marĩaga ũkũrĩa matatũ mũkimo ĩ, ona kaba ũkĩgũre mũtu na mũcere ũrĩe hakuhĩ wiki cia hingo 2. Okay, thank you. Tũrauga atĩa mũndũ gwitũ kahiũ? Thiĩ page 9. Student marĩaga gakima, matumbĩ nĩ mendete mũno, na tũthũkũma. Ah. Na nyanya. Ĩyo nĩ ya whole meal. Ĩyo nĩ ya whole meal ya student. Student wa kawaida, ũrĩa tuge student wa Wa kawaida. kawaida. Student. Normal Ũcio nĩ student. deep state, tondũ matumbĩ merĩ nĩ ciringi 34. 34. Tuge rĩmwe rĩ 17 thaa ici. Itumbĩ rĩmĩte 17. Nĩ 17 shillings. Itumbĩ ndĩraririkana ngĩgũra ciringi 8 rĩmwe niĩ. Na cumbĩ Na wa ndirĩ ici. mũkũrũ. Na gacumbĩ karĩa kanini atĩa kiuma 0. Kana 30, nĩ gĩbaũ kana 30. Karĩa kaumaga 7. Nĩ karĩa ka 7. Ĩĩ, nĩ karĩa ka Waici ndakona. Karĩa 0 thaa ici. Ĩĩ, nĩ ma thogora wa mũtũrĩre na ũrahutia the basic needs. Okorwo thaa ici ona mũndũ ũragĩthũkũma mũkimo ũguo mũciĩ nĩ wona ngiri ndĩrahĩnda handũ, nĩ kũũru. Haya, na tũkĩaragia macio rĩ, ngathĩti page 9 nĩ tũkũhutia tũrĩkanie na hau. Ndiũĩ kana mathaa makĩrĩ. Yes, we have like 20 minutes. Hau na ũhoro wĩgiĩ page 9, state to spend 4 billion to buy 1 million bags of maize. Ũhoro wĩgiĩ mbembe ndwagaga, na rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũkaingĩrana na politics. Na rĩu ndĩrona nĩ Nturi nĩ araugire ũguo, na arauga atĩrĩ, staple food prices across the country have remained comparably high since April 2022 due to low local availability following successful below average harvest and growing demand. Hiyo niyo mĩario yake. 6 million is the amount of maize the nation typically imports annually to fulfill the combined demand for human consumptions and animal feed. Nĩ tũĩ mbembe tũkĩarĩrĩria ĩkorwo ĩkĩhutia kinya mũndũ na nyamũ, mũndũ na mahiũ. No ndĩrakĩona rĩu bagi ĩmwe ya 90 kgs of maize ĩriumaga ciringi 4,000. I think hau nĩ hega, hau nĩ hega, no naho hakarehe kĩũria kĩa ikũnia rĩrĩa mbembe nĩ rĩauma raithi, but still mũtu ũrĩ o igũrũ. So thĩna ũthiagĩra ha? Nĩ gĩthĩi kana nĩ kĩ? Rĩu thĩna nĩ production ya nĩ gũthĩa mbembe ici tuĩke mũtu kana Cost of cost of production. Production. Kenya ĩkoragwo igũrũ mũno. No maũndũ ma mbembe nĩ makoragwo mena kĩriga mũno kwanza bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mũno mũno mũno. Tondũ ingĩririkana mĩario ya thirikari ĩno yugĩte nĩ ya subsidize fertilizer, ĩngĩkwenda gũ subsidize maguta, nĩ gũ subsidize fertilizer nĩguo andũ makĩrĩme na mahote kwĩgũrĩra mũtu. Acoka kwarĩ na ũrĩa warĩ CS wa trade, akiuga thogora nginya wa mũtu nĩ ũgwĩte na maguta ũrĩa ũgwĩte, no thaa ici marakiuga mũtu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo thirikari na kĩriga nĩ yagĩrĩirwo gũtwĩra atĩ twĩna mbembe kana tũtirĩ na mbembe, nĩguo tũmenye in the next 6 months ka mũtu ũyũ twĩnaguo nĩ ũgũtũigana kana nĩ ũgũkorwo kwĩna shortages kana nĩ bei nĩ ĩkuongerereka, tondũ maũndũ ma mbembe me kĩriga mũno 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 bũrũri ũyũ. Ndũrĩ ndirĩ ndaigua gũkĩmenyeka atĩ mbembe iria twĩ nacio nĩ cigũtũigana. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. So cost of production kwa rĩu ũguo maguta mahaicĩte, no watwara mbembe cithĩo gĩthĩi-inĩ kuma grade 1, grade 2 na ici ingĩ cia nginya cia mahiũ grade 3, hau hena nditi mũno. Tondũ harĩa thogora nĩ wongerereka mũno. Asante. Ndĩrona nĩona ũkĩongerera ũhoro wĩgiĩ mbembe kana hutie ũhoro wĩ haha mbere. Rĩngĩ nĩ tu ndeka ĩmwe, njuge tu issue ya mbembe, kwaria ma ũguo kahiauga, ũkoretwo wĩ thĩna wa kahinda karaihu mũno. Rĩu nĩ hingo because thirikari itũ nĩ ĩratwĩra, ĩni ĩrauga nĩ ĩkũhũthĩra 4 bilioni. 4 bilioni nĩ mbia nyingĩ mũno. Ũngĩrora ona 4 bilioni ici tũtingĩhũthĩra na gũkũria mbembe, ĩni 4 bilioni nĩ nyingĩ tũngĩona nĩcio tũkũhũthĩra gũkũria mbembe, we can even have more gũkĩona iria tũkũhũthĩra. Koguo mũnene witũ wa bũrũri rĩmwe nĩ njiguaga akĩaria na arabu ngarora maũndũ marĩa maraka. Ngona like he is not walking the talk, because the 4 billion, to be sincere, ni ndĩramĩtwara, it's like a terrorism, because why buy all these maize when no tũhote gũkũ? Nĩ augire atĩrĩrĩ, tũthire tũtirĩhota, tũtirĩgũraga indo kuma nja wa bũrũri. Ĩĩ, na Nĩtiguo? cikĩongererwo magoti, Na mũndũ ũragũra cikĩongererwo kĩndũ magoti, kuma na nĩtiguo? nja, yes. Rĩu tena how comes nĩ tũra import mbembe cia 4 billion kaĩ gũkũria gũkũ, na nĩ subsidire fertilizer, ithe tiguo? Nĩarario agĩkaga ũũ. Kũmaanisha atĩrĩrĩ, production nĩ gũkorwo igũrũ, ithe tiguo? Thaa iria gũtarĩ mbembe, thaa iria gũtarĩ fertilizer yakĩrigwo tũ import mbembe, thaa ici fertilizer ithĩ tũ import mbembe, hau hena ũtheri kweli? Koguo ona ũndũ ũyũ aratinda ũkiuga cartelism ũrĩ o hau. Nĩguo. Na hatirĩ kĩhonia kĩho. High time tũrore ũrĩa tũngĩĩhũnia ta bũrũri. Ĩ tũngĩkinya nĩ kũimportaga irio cia ndarĩ? Ta njĩra, na twĩna mũgũnda tũngĩhota kũrĩ, twĩna mbura, nĩkĩ nĩkĩ atũngĩre bũrũri no tũroe Israel ĩ ithuĩ twĩ sawa, because Israel tu kana kũndũ ta Egypt maica makuwa nĩ maritũ makĩria, ithuĩ tiguo? Let's take even Egypt. Egypt is most of, yani most of the place kũu nĩ semi arid. Nĩ desert. Ithuĩ tiguo? Nĩ Nĩguo, desert, ithuĩ tiguo? ĩ. Kenya nĩkĩ tũtarĩ? Mahũthagĩra rũĩ o rũmwe rwa River O Nile. River Nile. Na rumĩte Kenya. Na rumĩte Kenya. Rĩu ithuĩ twĩ thutha biũ, o nĩ hinya ũkaigua Egypt makĩ-import mbembe, pengine maga pengine na ithuĩ tũraruta kwao somehow. Nona kumaanisha we have a bad government, yani government governance itũ ĩtangĩcenjia, tũtirĩ na good Nĩma. future. Na harĩ handũ mugire mauga mathĩna o marĩa sequence, thĩna wĩnagwo wa maĩ rũgongo noguo tũinaga. Thĩna ũyũ tũkaina kinya rĩ? Anyway, harĩ ũhoro ũngĩ ngwendaga tũhutie. What is Maina Njenga up with the push for the new Mount Kenya grouping? Gũthomaga mĩario ya atongoria matiganĩte, nĩ ahũrĩtwo mbica hau na tũkĩ rũgano rwa Maina Njenga na ũrĩa gĩkoretwo agĩgĩethanwo nake gũkorwo magoti-inĩ nĩ kũrika harĩ ndĩonekete orĩte na nĩ agĩkorirwo agĩkĩoneka. Nĩ ndĩronire mararĩ na Kikuyu conference kũrĩa mwena wa Keno. Ĩĩ. Na kũragĩcagũrwo mũndũ gwĩtwo Thuo Mathenge, ũyũ tũramũririkana no wa ngũkũ. Wa ngũkũ. Ĩĩ, no wa ngũkũ arĩ ta patron wa conference ĩno. No rĩu rĩ, atongoria matiganĩte, reke thome mĩario ya nĩgetha tũnyite rĩu mbica. Mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri na nĩ tũmũĩ aumĩrĩte arĩ mũtongoria njamba mũno. Ĩ akĩmũrĩka maũndũ mega marĩa matarakĩoneka magĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ, araugire the government should listen to what Maina Njenga is saying together with his supporters, because they are communicating and expressing their frustrations. Thuo Mathenge nake ũyũ wa ngũkũ wacagũrirwo rĩ, nake arauga we shall establish county coordination offices of the KMC, hold a regular Kikuyu men conference in different counties so that men can take their rightful positions as head of the family. Nĩ gũcokia rũrĩrĩ nona na the KMC nĩ the Kikuyu Men Conference, mahingũrĩtwo wabici twa thuri kũndũ kũingĩ. Nake Maina Njenga mĩario yake nĩ ĩno: we have sent Mathenge, rĩu ũyũ thuo rĩu wa ngũkũ, to ask Gachagua for a ceasefire and agree to dialogue with Uhuru so that the community can unite. Nĩ njũĩ o mwapiko mũndũ hake harĩ mbica ĩrĩa akorwo akĩhũra kũringana na mĩario ĩno, na haha nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu Mount Kenya region gũkorwo ĩkĩoneka yatũkanĩte. Kanĩte. Yes. Tuge ona gĩ siasa ũrĩa kũhana, Oh yes. Mount Kenya thaa ici gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ta kingpin. Koguo kingpin ũrĩa warĩ kuo nĩ rais ũrĩa akĩrĩ arĩ kuo, rais wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta. Oh yes. Tũngĩta nĩwe bado kingpin, tondũ kĩũgĩkũyũ, mũthingi wa ũgĩkũyũ ndũrĩ wakĩneanwo. Koguo na gĩkũyũ makiugaga atĩ kwĩna kingpin mwerũ, mũthingi ndũrĩ wakĩehera, na nĩkĩo makiuga mũthĩgi. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũkĩnyitana nĩguo kũmenyeke njĩra ya mbere nĩ ĩrĩkũ, tondũ na siasa-inĩ ici cia bũrũri ũyũ mũgĩkũyũ ndarĩ na keki yake. Ona tũkĩragwo kwĩna andũ makiugaga thirikari ĩno nĩ ya shares, tũtirĩ na kambuni itũ tũngĩgaya harĩa, tondũ kambuni ĩno kana kĩama kĩrĩa kĩho wathani nĩ kĩama kĩa UDA na ti kĩama kĩa mũrĩma, nĩ kĩama kĩa tuge mũnene wakĩo ti wa mũrĩma. Nĩguo. Na nĩguo ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩ mũtongoria wa bũrũri. Koguo twage gũkorwo kwĩna kĩama gitũ nĩguo kĩhote kũramata ona mathĩna ma mũrĩma, okorwo nĩ ma kahũa, okorwo nĩ ma iria, tondũ mathĩna mothe ma bũrũri matihananaga. Mũndũ wĩ Mombatha na mũndũ wĩ Central matirakĩgerera mathĩna mahanaine, koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩama kĩa gũkũ. Ĩĩ. Okay, asante sana, nĩ mawoni ma kahiũ. Na nĩ arona nĩ onania Thĩna mũnene kinya wa ciama politically, leave alone the king, mũtongoria wa rũrĩrĩ, kinya kĩũteti na kĩũtongoria, Mount Kenya onayo nĩonania ndĩthiĩte handũ hega. Nĩguo. Ngwenda kũnyita mĩario ya Maina Njenga mbaru, tondũ Maina Njenga mena Dr. Thuo Mathenge na ona ithuĩ nĩ tũrona kĩrĩma thaa ici tũtirĩ na mwerekera. Ũrĩa ũrauga nĩwe kingpin witũ, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ndarĩ na uge o wothe, because charity begins at home. Gachagua nĩ mwĩtĩkĩre gwitũ kĩrĩma-inĩ? One, ndikuga nĩ mwĩtĩkĩre, because okorwo nĩ mwĩtĩkĩre ĩ nĩ tũngĩrona tũngĩrona atongoria angĩ kuma kĩrĩma-inĩ makĩmũnyita mba Mbaru. Makĩmũnyita mbaru, ithe tiguo? Lakini ona Gachagua nĩ kwarahũrwo mũno nĩ gwitũ mũciĩ, ithe tiguo? Nĩ kũmaanisha Gachagua hena thĩna wĩho na ũrĩa ingĩ na ũrĩa ingĩenda mũnene witũ wa bũrũri eke. Reke njuge the acting, reke njuge the acting kingpin, because ũrĩa tũĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, the former president, nĩwe warĩ the official kingpin. Now the acting kingpin, the deputy president, nĩete nyũmba yake, amĩte nyũmba maikare thĩ tũiguithanie. Oko kuma hau nĩetĩkĩre kwanĩria na the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Muhuru wa moyo ni Uhuru. Uhuru nĩ agerie gũtũtara, nĩ ageririe gũtũtara, aitwĩra andũ akwa nĩ mũkerira mũthenya mũno mũkeri mwagĩra gacĩra gaka nĩ kũra mũrora. Na niĩ na niĩ kwaria magoretwo ngĩnyita nĩ mĩario ĩyo thaa icio nĩ twareganire nayo, because nĩ tuonaga ũyũ sijui nĩ atũtwarire gĩtwara gĩtũtwara Nĩ tũrerira. Andũ nĩ marerira. Andũ nĩ merirĩte biũ kwaria ma. Kũrĩa nja. Nginya Kwega. Ũkĩrora Gachagua ĩ gĩtũmi kĩa acarie mũnene wa bũrũri, the former mũnene wa bũrũri, nĩ kũrĩa arona haha ona niĩ ndirĩ na ground, na nĩ amenya mũndũ ũngĩmũteithia kũgĩa na ground ĩyo no nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ tũronire mĩario ĩrĩa araria na mĩario mũnene wa bũrũri araria ĩhana ũũ, and there's a yani there's a kwĩna ka anxiety kana Kagugugu. suspicion that there's a handshake coming. Rĩu Rigathi nĩ aregeria kwĩyũria, rĩu handshake ĩyo nĩyo ĩngĩũka, niĩ ndĩha, niĩ ngũrũgama ha, na akona we ndarĩ na handũ, because kwaria ma arĩa mangĩmũnyita mbaru, akina Ndindi Nyoro, akina MP wa gwitũ Edwin Mugo wa Gĩcũkĩ, akina Kimani wa Ichung'wa, akina Dr. Bakiri Edward, andũ acio matirĩ nake. Nona rĩu akona niĩ ndĩ hairũ, koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra niĩ niete andũ a kĩrĩma Tene tuikare tene. hamwe. Tarĩu ũngĩrora kĩrĩa mũnene wa mũng'ethanĩro ĩ, the former prime minister Raila Amolo Odinga, ũiguaga after o mweri nĩ macemania na governors aku a Nyanza na Western, ithe tiguo? After kahinda kanini nĩ agĩa na mũcemanio na andũ ake, because the only way kũngĩkorwo twĩna that cohesive force and that cohesive like kind of attraction nĩ kũrĩa mahota kũnyitana na andũ ake o kahinda o kahinda. Rigathi wa Gachagua nĩ etekaga wĩra wake tu nĩ ũkuga sijui esa mlima tuko pamoja, esa mlima tuko pamoja. Tuko pamoja wapi? Nĩ hatũnyitanĩte? Because you're like this na kwaria ma each and every day we are losing the ground, o muthenya o muthenya tũrathiĩ tũrucĩte ground. Tarĩu ngari cabu ĩno ĩrekirwo thirikari-inĩ, 90% Mount Kenya, nĩ kuga atĩ andũ a Mount Kenya nĩo matararuta wĩra. That's an alarm, and everybody that's why wona andũ ta Wangũkũ na Maina Njenga, that's a red flag ya kuona mũtirĩ na ci kwaria. Mũngĩrora atĩrĩrĩ, andũ ta Chelagui na andũ ta Kinasi ũyũ wa Energy Chichelo ithatũ ũngĩrora they are Kipchumba na nao. kina Kipchumba they are ministry, they are very yani, they are very iniquity, by the way. Ona ũngĩrora nĩo marekĩtwo na mahĩtia marĩa maingĩ rĩtigwo na andũ acio no marũngie nona, because mena mwario, ithuĩ mwario witũ wĩha. Koguo Gachagua ndakehenie atĩ nĩ kingpin wa Mount Kenya. He is not. Nĩ hingo amenya, if I want to get the kingpin, this is the way to go. Netĩkĩre gũcoka harĩa thĩ, athiĩ ete mũnene wa bũrũri, the former mũnene wa bũrũri, maikare na anene angĩ a Mount Kenya, tũmenye ithuĩ twĩta kĩrĩma ĩ nĩ njũĩ kĩrĩma nĩguo gũkorwo na mũgambo ũrĩa mũnene. Ithuĩ twĩta kĩrĩma gitũ nĩ kĩ, na andũ aya aitũ mararũgamio wĩra mararũgamio hihi na nja na reshuffle ĩno ĩrekwo atĩa? Hihi nĩ basis ĩrĩkũ ĩratũmĩka? Nĩ criteria ĩno ĩratũmĩka ĩratũma andũ aitũ macenjio na angĩ matigũcenjio? Because we should understand that. Haya, Rero a very good discussion nĩ George Ngugi mũhunjia pastor nĩ ũrĩte mũno. Ah, na nĩ tũgwethana aranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Steve MB arauga watching from UK, etagwo Baba Mike. Yes, Baba Mike. Arauga it's okay to support Haiti, but we are extinguishing fire that is being ignited by greedy West. Sad but not sure Kenya alone can help calm the tension in fighting in that country. Nĩ ũhoro wĩgĩmainie na Haiti toguo tũkwarĩtie. Wacira Kĩmuhu rauga arĩ mwena wa Nyĩrĩ, say hi to my great friends and brothers. Nĩ mwageithio mũno. Nick Mwadime Mwangi arĩ Roysambu arauga ndĩmũgeithie. Ĩ, na nĩ amaka mũno. Wacira Kĩmuhu aroria atĩrĩrĩ, Steve is rich, mũkimo wa 300 rĩ, ũkorwo wĩna kabeca. Ĩ, na indo 300 mũkimo mĩthuku igana yawa. Ene, asante sana. Humbled host arauga ĩmwe kwa ĩmwe. Amboseli, salimia watazamaji wa Muthingi, asante sana. Auga strategy 2027 in motion, nĩarona haraihu gĩthurano gĩgĩtarĩ gwĩkwo kĩrekwo tarĩ rĩu meharĩria ma gĩthurano na nĩkĩo ũrona maũndũ maya. Faris Jane, good morning. Faris Jane arauga direct ni fire the fire. Nĩ mwageithio. Twageithĩka mũno. Asante sana. Nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ. Tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, ngũmũhe kanya tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ. Ah, ikereka rĩu rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ twaragĩria ũhoro wĩgiĩ talents, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakũngũĩrwo mũtumia wothe wa gĩcagi kana wakũrĩire gĩcagi tani, International Day of Rural Women. Aya nĩ arĩa matumaga carpets, aya nĩ arĩa mahandaga irio, aya nĩ arĩa makũragia irio. Nĩ ndĩrona amwe makũrĩtie passion fruits, angĩ matumaga ikabũ. Acio othe kũrĩa icagi-inĩ rĩ, nĩ marakũngũĩrwo. Arĩa manakua thumu ta nĩ gũthiĩ kũhanda, acio nĩ marakũngũĩrwo. Ũmũthĩ. Yes. Ĩni. International Day of Rural Women, ĩĩ. Yes. Nĩ mageithĩke hothe harĩa marĩ. They are the changers of the nation. Na International Day to all rural women, arĩa marĩ icagi-inĩ, a maitũ aitũ, a cũcũ aitũ, wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa bata mũno. Yes, thengio. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũngĩarĩria mũingĩ mũmere atĩa rũcinĩ rwa mũthenya, especially mbeũ njĩthĩ? Ĩĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũndũ ũcio nĩ wagĩthire na mbere ũgĩkĩhanĩka, no rĩu nĩ gũkĩrĩ na mathĩna marahutia mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngũmũhe kanya gaka tũgĩkĩarĩrĩrie macio, o mũndũ ndagĩka ĩmwe tũgĩkĩhinga, na ũgĩkĩarĩrie andũ a kũrĩa Gatũndũ na andũ a Mathioya. Andũ a Gatũndũ makĩgeithĩke mũno, andũ a Icaciri na andũ a Kiambu Kĩrigiti. Nĩ ngũrĩkĩrĩria na kuga kĩndũ kĩmwe. Niĩ nyumĩte kĩama kĩa MKUSA, ĩyo nĩ Mount Kenya University Student Association, na twenda kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya ma university, na nĩ twenda kũririkana founder member witũ etagwo Steve Chege. Tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya kuma 10th mweri ũyũ ũroka, 10th, 11th na 12th, na mũthenya ũrĩa mũnene mũno nĩ next month 11th, tũgakũngũĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Maina Village, Nyahururu, na andũ othe nĩ nĩte. Tũgakorwo kwĩna maũndũ maingĩ ta clean ups, na tũgakorwo kwĩna visiting the medical checkups, tũgakorwo na thanksgiving kwĩ society. No na inyuĩ mbeũ njĩthĩ mwĩ strategies wega, mũrakora tũndũ yani weekend cianyu rĩ, we're all packed. They're all packed. Koguo ndeta andũ othe a university mũrĩma tũgacemania kũrĩa Maina Village 10th, 11th na 12th next month. Maina Village ha? Nyahururu. Ĩ, Nyahururu. Nĩ kũu nĩkuo founder member wa MKUSA akiumire. Koguo nĩ twenda gũcokia ngatho tondũ MKUSA nĩ kĩama kĩenda kũnyita gĩthomo. Ah, Steve. Ĩ, nĩ Steve. Steve Bogo ũrĩa wahurũkire. Steve njamba. Chege. Steve Chege. Ũrĩa wahurũkire, ũrĩa nĩwe founder member witũ. Na tũtuge MKUSA is the future. Nĩ arĩ na kĩoneki kĩnene. Nĩ arĩ njamba yarĩ na kĩoneki, nĩ Nĩwe ndonete watũrehire. tũikara handũ tũkĩcira mĩtambo-inĩ. Nĩ arĩ na kĩoneki, nĩ ahurũkire ũhoro, no tondũ nĩ agĩtigire onania njĩra nĩ na inyuĩ mũkĩrĩ ho mũgĩtwarithia kĩoneki kĩu. Nĩ ahurũkire kaunti ya Laikipia. Nĩ kaunti ya Laikipia. Nyandarua. Nyandarua. Nĩ kwarĩ mbara kĩrigwo which is which. Which is which. Ĩ, Laikipia. Na ndĩramenya Eston nĩ agakorwo ho. Eston nĩ agakorwo kuo. Eston nĩwe Finance. chairman Ĩ, chairman wa Treasurer. Treasurer. wa committee, Committee. committee ya ũhoro wa Steve Our Chege. Oh, okay. Ona ira twacemanirie harĩa Homeland. Sawa na Faris je ndĩramuona kuo. Ĩni. Asante sana, twakĩmwendithĩria mahinda mega. Twakĩohoka ithuĩ rĩ, no gũka tũtakĩrĩ na ũndũ na mũndũ akanyita harĩa ahota wona. Twaremwo gũka kũu, kamenya nawe mĩtambo-inĩ nĩ ũgũtũkora. Ĩni ma. Ĩ. Ĩ, twakena mũno. Asante. Yeah. Niĩ nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno. Ĩĩ. Ngũgeithia nĩ Karũĩ Peter. Ehe. Na kuma ho nĩ ngwenda Ah, Karol Peter, good morning. Karũĩ Peter. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda kũgeithia Baba Mike harĩ Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. SCR International House. Arutwo a the Great Technical University of Kenya na nĩ ndĩramahoya nĩ support nĩ ndĩrathiĩ gĩtĩ kĩa president the Great Technical University of Kenya na nĩ ndĩramũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũkahe kura nĩgetha tũhote gũkũria university ĩyo. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokeria executive yakwa ngatho ya Mathioya Youth Forum hamwe na ayuthi othe a Mathioya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩra kĩama kĩu wega biũ, na nĩ rũciũ nĩ ndamũ invite rĩngĩ tũcemanie harĩa Children's Home na andũ othe ayuthi othe, ayuthi othe a Murang'a, a Mkusa othe, tũcemanie harĩa Faraja Children's Home tũhote gũkenerera ciana icio. Kuma hau nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Mkusa chairman Faris Jane nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra kuma rĩrĩa twatigirwo nĩ Steve Chege. Nĩ hotete kũnyita Mkusa family mũno, na pia Mavis Njoroge, mũnene wakwa, chairman wa Musa na Meru. Musa nĩyo Murang'a County na ithuĩ twĩ thĩ wa Musa. Nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita nĩ kũnyitĩrĩra mũno. Rĩu ta charity event ĩyo nĩ anyitĩrĩire biũ hamwe na wa the young future chairman Mr. Mũtito wa Njoroge. Nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega mũno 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 mũno. Kuma hau nĩ ngwenda kwarĩria anene aitũ. Nĩ ndĩramũhoya mũtũnyite twĩ ta yuthi. Ithuĩ twĩ ta yuthi nĩ tũgeretie biũ gwĩbanga, na ũngĩrora ta rĩu ũguo wauga, Jumamothi nyingĩ biũ tũrakorwo twĩna events. Tondũ ũcio twĩna event na njokerie obici ya mũheshimiwa witũ ngatho Edwin Mũgo wa Gĩcũkĩ, tondũ nĩ atwĩrĩire nĩ agatũnyitĩrĩra. Pia the MCA wa Kĩru, mũndũ wĩtwo MCA Ngũtũ, nĩ etĩkĩrĩte gũkanyitanĩra na ithuĩ. Na njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyini mathiĩ na mbere kũnyitĩra we as the youth, because we are very very ready. Asante, mukigeithanie muno mwacoka. Ĩĩ, na Karol tũgeithanie. Peter akigeithio muno. Ĩĩ, na Monica Watĩrĩ arauga good morning kuma Dagoretti Market, nĩ makenio mũno nĩ inyuĩ. Ĩĩ, asanteni sana. Hamjambo, ũyũ nĩ Pastor Timothy Gacau na Kari Steve, asanteni na nĩ ngatho. Mũkĩgeithanie mũno. Tũkĩgeithania mũno. Mwako na igongona rĩega Mathioya kũrĩa Nyahururu taguo. Ĩĩ. Asanteni. Thengiũ nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ĩĩ, thengiũ mũno. Ĩĩ ni na ndakena mũno makĩria. Nĩ nguona nĩ kũraringa, nĩ kũrarugwo. Kũu tukaruga biũ. Ĩĩ. Tukaruga mĩgate, tukaruga kamũcere. Nĩ wega. Na hwaĩ-inĩ tũgakorwo twĩna ka bonding session. Ĩĩ. Koguo tukiarĩria yuthi hau kidogo na ciana. Ĩĩ. Koguo tũkũnyita ũgeni mũno mũno. Asante. Ndũkaiye gũtĩra. Na Nyahururu no kũrarugwo. Ĩni. Gũtingĩaga kĩndũ mũndũ akĩrũma. Ĩni. Kĩndũ kĩega. Na niĩ no akĩigua ndĩ ya mũkimo wa matatũ, ngwenda mũkimo ũyũ wa 300. Ĩĩ. Ĩ wa mũndũ ũmwe. Wa mũndũ wa ũmwe. ũrugĩtwo customized. Customized mũkimo. Nĩ ngatho mũno, twakena. Thank you, thank you, Ĩĩ, kũrĩ na thank you. weekend njega. Ĩĩ. Asante, ona niĩ nĩ ndakena mũno. Nĩ thaa 3 rĩu ikĩrũgama cia rũcinĩ, tũkĩingĩra ikereka rĩa mũthia. Ũmũthĩ nĩ Friday, tũgĩkũngũĩra taranda, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njamba imwe thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ taranda. Olive Music nĩ mũini oro hamwe na Unique the DJ. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Asanteni sana, na nĩ nyendete mũkimo. Nĩ mwekaga kũhutia mũkimo, nyendete mũkimo Mũkimo mũno. twĩnaguo mũingĩ rũciũ. Ĩĩ. Oka. Asante sana, thank you, God bless you. Gĩtwareni ngendi citũ.